500이라. 대부분 500이라. 태어나로 해야 되겠다. 영어 기다리게 못 두가뜨리. 애트 못 두가뜨리니까 대부분 500이라. Talis kamu lagi, ada Talis. Baik Talis. Talis Talis. Emang dulu dia apa? Okai. Sini yang kita bawa kau. So kau ihal ya. Kau tu kan terlihat kenapa kau tu pun makan. Kau kau wenda nak bulu. Kau ihal. Terima kasih. But I'm so happy. Papa ni gwedete. Na wako kule mwodo hea gahinye na uho ya gira ni papa. Udhuriyo yonu wafata. Mutole reini wakwa mena mam. Eje mamu watikilo na tuwana. Likiata anoka. But dad lejwe lionye dete. Na ni uho ya gira maudu menga. Nilika naga hedelea dad berilie kumenya dina dina wako wakashi ya na. My dad atu laga jiraga. Korone ni diyo hoti. Iki kuli kiku mina toto. But I thank God the todo. Mahoya ma shiwafa matine mana kai ko anama kigia. No kutuika mami wa mudu very soon. Na tuge how kinyete. Mwangiza kaya pastor. You have played a role in my life. Damwete kidia hederia.
ginyo tani mohujia na ukikujia gwitu hindi ya parental blessing na kuma hindi yo nui kuri kuri omo ini ne tuonaga andu mari o kawaida but hindi yo ndamenyire thiini waku ni uri kindu muthenya ungiarega kunjita wabici ngimwira pastor ndagutheithia ndukangwetere cia mwana wire ngai ndirenda mwana nginya hau nginyite no pastor wanjirire asha tugucoretie muhoere wa mahoya na ningeneire ngai tondu ni ahete thayu ngumwira atiriri andu a ngai ningereire ruo runene muno ningereire ngiconoko kinyururio kurumwo kunyararwo ningereire maundu maingi muno andu magiciragia no PR turetha but I will tell you the truth mwanyana na makeup na guku nja kuria mucii nikuthiaga kuririra na Daudi ri thiini wa bibilia niwe wonekaga ari mundu uria wari mwaganu muno no kai augire ni nyonete mundu wi ngoro yakwa thiini wa Daudi tondu keheri-ini kuri uria Daudi meranaga na Ngai koguo mwatu onana guku nja no wonete itari thina ta gutari undu ngoragwo ngigera ta gutari ruo ngoragwo ngigera no wanyonana guku nja na makeup tiga kunuma muno ino makeup ihithaga maundu maingi muno na no gwitikira guthii na mbere na kumihitha no maundu beside maundu macio Ngai ni ahumbite riri agatuma andu magikuona thina wako wa kwaga mwana makona mundu strong guku ndina andu makoragwo gikundi-ini kiu gia atumia aria matagiaga ciana ndikumarugamia no atumia acio ngwenda kumera uu mutigakue ngoro Ngai witu no ariuka na gutiri mutumia thata tondu bibilia-ini aria othe metagwo thata gutiri wakuire atari mwana thutha-ini no magiire ciana koguo kwambambatiria witikio witu na ungikorokia biu biu hari ori ni kurumwo urarumwo uma tiga guikara hau urarumirwo uma uthii hangi urerwo atiriri kwi Ngai wikaga maundu kwi Ngai ugaruraga maundu tiga guikara handu haria ati we nia kanitha ati nia kanitha haria makuonaga magagwitenga na guku thii kuri o gwitikirika tondu ciana-ini mutiri mwanyonia ati nii ndiri mwana ni mujigiti gikundi gia atumia na ngaigua ndi mutumia ndi gatagati-ini kanyu koguo Ngai umwera umurathima nii ndikwaria maundu maingi no pastor wakwa ndauga ukinya mbere ya kamera uri mundu umwe thiini wa bururi wa Kenya ndiite tondu ni waheire mwihoko hindi iria ndatete mwihoko wa ngoriri itaguthii kanitha itaguthii ona ku nginyite andu ngauga ndigathii kundu kungi na ni njugaga ingikauma kigondu ada kigongona giaku ndigathii kanitha kundu kungi tondu kuu gwaku nikuo nyoneire Ngai nikuo ndutite Emmaus ona ona muge ni monete Ngai uria wi thiini wakwa niko ndutite Karis na karuta kuu kungi mutie maguta haria ukoragwo tie maguta macio nigetha makurathimage Ngai wa mwara umurathima ni ciugo ciora nyuma na speech ingi no ciugo ni ciora Ngai wa mwara umurathima Pastor Kiongo ndikuga maundu maingi ukachu Ngai wa mwara umurathima ni tondu wa guka na ni tondu wa kundathima na indo cianyu na hoya tu tondu ndikuona kamweke kangi mungikanja Ngai akamuigua na kiria uhandaga ri ugakigetha kiria wahanda urogetha maita igana kwa igana Ngai amurathime.